Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ nĩ arũme arĩa makoragwo mahetwo marĩtwa ngũrani kumana na matua mao harĩ kũnyitĩrĩra kĩbara kĩa ngari ĩno ya magũrũ merĩ. Hĩndĩ thĩinĩ wa iria rĩrĩ no gwĩthambagĩrwo nĩ nyarari iria ciĩtirĩtie makũmbĩ ma mbũkĩrĩra rũme na oro hamwe na haranio kumana na matua mao ma kũrurumia nduthi. Gucia njũng'wa rĩu ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia bũrũri-inĩ wa nyarari cia nduthi, na ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rĩrĩa nduthi cia mbere ciaingĩrire bũrũri-inĩ no hinya ũngĩakorire atumia metũmĩte wĩra-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ũrĩa rũhonge rũrũ rũrarama, atumia matuĩte matua ma kũrurumia nduthi matarĩ na guoya, maigĩte mabata ma athii ao mbere, na aya nĩo mekĩraga ũrugarĩ na kũhurutĩra mwaki wa ng'ano ici ndũkahore. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atumia na airĩtu atwarithia a nduthi kuma ituri ciothe bũrũri-inĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũgĩte na kanya ga kũrĩana matũ na atwarithia aya arĩa matuire mĩnyororo ya kũrika wĩra-inĩ ũyũ ona endwa ao matoĩ. Ngĩambia wĩra ũyũ gũtirĩ mũndũ ndĩrathiĩ nduthi-inĩ maiguire bara Wairimu nĩ arathiĩ na nduthi. Rĩu after that they were so supportive nginya nĩ marandeithĩrĩirie ndĩragũra nduthi yakwa. O mũndũ haha agĩtarĩria kĩrĩa gĩatũmire arike wĩra-inĩ ũyũ, wĩra wethetwo kaga, mathiĩte o gũthiĩ ndira igatoga. Hii wanawake wameamua kujituma. Mwanamke ni mtu ambaye ukiona ameamua kufanya kazi kama hii anakuanga amefika mwisho. Wengine hata mabwana yao walikufa na kwa sababu aliachoa watoto, akaona hata lea watoto kwa njia ile hajazoea. Acha achukue pikipiki jimebaki hapo iliwa bwana yake, aingie kwa barabara atafutie watoto kitu akule. Wengine hata unapata hata bado anapeleka watoto shuleni, anawatengeneza yeye asubuhi na pia ndiye afikirie kwenda kazi. Wengine hata wakati yako na mimba bado anakuja kwa hii kazi. Wengine mambo mingi wakati mwisho mambo ni mengi, hao wanawake wanapitia nyesi wanaume atupiti. Nyarari ici irĩ na rĩtana kũrĩ ahũthĩri a barabara na arunao arume arĩa manyũrũragia matua mao ma kũrika wĩra-inĩ ũyũ, kuona ũyũ no ta wĩra ũrĩa ũngĩ. In some places ũgakora he mũndũ ũradimini wĩra ũyũ wa bodaboda, tutikenaga tondu ngĩũka gwakwa rĩ kũranunga gĩtũngũrũ nĩ tondũ wa bodaboda, kĩndũ gĩothe kĩrarĩ o mwana ũrathoma nĩ tondũ wa bodaboda. So I wish mũndũ ũrĩa wĩ ofici-inĩ, we ũtwaraga ngari rũcinĩ rũrathiĩ wĩra-inĩ, kana we wĩ handũ harĩa ũtũbataraga nĩgetha ũtũtũme tũgũtwarĩre mwana thukuru kana tũgĩre, I wish no ũtuone twĩ ya bata o toguo wewe wona wĩ wa bata wĩra-inĩ waku. Kuna vile wanakuharas, wanakuambia wewe utakikani hapa, yani you look like a threat kwao, wanaona kana kwamba umekuja kunyang'anya kazi. Lakini kwa kweli tunakuja in peace kutafuta kazi tu kama mtu yeyote, hatuna ubaya. Kwa hiyo tukaribisheni tu tufanye kazi pamoja. Nĩ ndĩtigagĩra mũno gũkua andũ, rĩu nguaga ũmwe kwa ũmwe, no maita maingĩ njĩkaga deliveries. No deliveries ti njũru, no ũkore hash customer, no ũkore ũngĩ mwega arakenerera wĩ mũirĩtu nĩ ũrathiĩ na nduthi, no angĩ makoragwo so rude. Kame sasa umeelewana kistage mahali anakulipa mahali ka, so tukifika huko anakupea 50 bob hivyo. Sasa unajua anatake advantage when day mwezi vurugana, mwezi bishana hivyo. Marauga kĩrĩa gĩtũmaga ngoro ciao itumatume nĩ rĩrĩa mũndũ acemania na mũtumia kana mũirĩtu take agĩtwarithia nduthi, gĩko kĩrĩa kĩmwĩkĩraga hinya na kuona atĩ ndarĩ wiki gatarũ-inĩ karĩa kenyenyagio nĩ huho na makũmbĩ ũkui-inĩ wa nduthi. Wacha kuona kwamba mimi ni mwanamke kwa barabara sifai niwe pale. Tunajua ambacho tunafanya na kuna ambacho kilisababishia wengi wetu tukachagua aina hii ya kazi. Ukiangalia mara nyingi kuna mtu hana bwana. Kuna mtu pale pengine ako na mgonjwa kwa nyumba. Kuna mwingine ako pale ni mume wake pengine hana kazi. Wakachagua hilo ikiwa ni kazi yao. Na kwa hivyo kwa kila moja hii ni ofisi zetu. Na tuwa motivate pia wakuje wengi. Wamesema wanakuwa stigmatized. Wakienda stages ambazo za bodaboda, wale wengine ambao ni wanaume wanawafamia wanawafukuza. Nataka wawekewe security. Tusiposaidia wanawake wetu hatuna generation by the way.
Utongoria wa nduthi bururi-ini uri mituki ya gucokaniriria atwarithia a nduthi atumia na iritu aria maroria thirikari mahe wigiritio kuna aingi ao matire mundu marumbuyagia ati ihinda irihu makoretwo mateaneirio na magatawanyika turializite ati kwina makiria ma andu anja igana rimwe maratwarithia bodaboda thiini wa bururi witu wa Kenya na gutire mundu wadresaga uhoro wao gutire mundu wiciria ati mekuo. Miaka mingi sana nilikuwa natamani siku moja pia ifike mahali nichaguliwe kama kiongozi wa Nairobi ili niweze kusaidia wale watu ambao nilikuwa nakudhulumiwa ambao ni wanawake. Hii gender ni gender chache sana na wewe najituma. Hiyo gender wako wacha sana kwa hii industry. Na kuona atumia aingi mari kiara kia gumbato marauga magiteithiririo kuhingura sako no mahote gwikurio na makiria magena sako yao nigetha ona thirikari ya tuguteithia yaiga budget ya andu a boda boda ikamenya hena budget ya andu a boda boda as a general na hena budget ya boda boda as a female riders. Ngano cia nduthi no iratamburukia guoko gukinyira jeshi ya nduthi guothe mature-ini ona kwanyu no turoka. Ngano cia nduthi kuma guku mucii munene wa Nairobi, njitagwo Julius Karithi wa Munene.